Minister wa gĩthomo George Magoha oigĩte mĩhang'o ya kũrora kĩgeranio gĩa bũrũri gĩa Form 4 nĩrĩkĩte na rĩu gĩbarũa gĩtigarĩte o kwanĩrĩra maũmĩrĩra ma kĩgeranio kĩu. This examination was marked in 35 centers within the larger Nairobi metropolis. Our decision to increase the number of centers to 35 enabled us to take good care of the teachers by ensuring that we provided enough space for them to carry out this important exercise. And therefore there should be no rumors as to when the exam results will be ready. Hĩndĩ ĩno Magoha oigĩte wĩra ndũrĩ ũrathira mbere ya arutani kuona ningĩ igeranio cia arutwo arĩa magakorwo magĩka igeranio cia bũrũri mwaka ũyũ nĩ ikwambĩrĩria kũharĩrio. This is your first sacrifice. There's another sacrifice coming soon, because as soon as these results are released, we shall embark on the next examination, which is now for this year, 2021. Arutwo othe tiga a grade 4 na kĩrathi gĩa kanana magacoka mathomo tarĩki 10 mweri ũyũ, nao a grade 4 na kĩrathi gĩa kanana magacoka tarĩki 26 mweri wa mũgwanja rĩrĩa karenda ya gĩthomo ĩgakorwo ĩkĩambĩrĩria, na arutwo othe hĩndĩ ĩyo magakorwo makĩrũga kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩguo karenda ĩyo ĩtwarane. Learners expected to report to their schools are those in PP1, PP2, grade 1 to grade 3, standard 5 to standard 7, and Form 1 to Form 3, period. Nĩ kuuga atĩ arutwo a grade 4 na kĩrathi gĩa kanana megũikara mũciĩ o hakuhĩ mĩeri ĩna, amu rĩrĩa nao a irathi icio ingĩ marĩ mĩciĩ, a grade 4 na kĩrathi gĩa kanana marĩ cukuru, na handũ ha karenda ya gĩthomo kwanjagĩrĩria Januari ta hau kabere ĩrĩa ambagĩrĩria mweri wa mũgwanja nginyagia mwaka wa 2023. Karenda ya arutwo yahĩngĩcĩkire nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.